Undu uyu tukiugira kire na thirikari kana o uria kurakiri kuringana na maundu maria marathi na mbere na mutongoria uyu ni oka we ungika atia ingera muno ire microphone ageithia andu haya na no akiona riu ringi kuria fans cirauma ni ha kurehe kithina na ni to hodera akiuga kaba fans cikare ndigo na fans my fans can give me more money on what I'm being paid. What do you mean? That's using upstairs. I need my fans. I need my people. Nirafatara andu aya gukira. Ningiru to ne ndehiro ri ni cia muthenya ucio ri. Mati nyume wira wa rucio. Then value these people, give them value. Actually ono gigatwara taru tuge horo ucio wa Muranga ugigathie ku rathiete ni undu andu acio. Yeah. Koro matirari ku raregete guthii mau terekoni niki. Kana ukirike wiika. Yeah, kana wike wiika wikira gwaku nyumba. To add injuries on woods. Martin yagashoka kaingira hau akarekodi tunyamu tungi twa kuga nginya apologize ro ni number 2 kari uru arakiugire ni arambushire igongona ini riake no ono gya kumuhe gitio ta politician ri ndumuhe gitio ta muthuri. Very true. Wena ciana cia rika riaku no aria kuga deputy president apologize ni mehia that's unfair. Okay, that's uncouth. Is abomination. Okay. Yeah. Abomination. Abomination, no, that's a big one. It's abomination. Abomination nita kuga ni taboo. That's a taboo. Yeah. Takwira wa hero wako digire kirumi. Agihota. Nega koda agihota we niki. Ona agika ate ona dakie. Oreko guo niki. Why should you say that? And you are saying it on social media. Ni die munavi. Orenda kuga Rigiji guku ni agathana. Rigiji Kenya ni agatuika president. Ni akaigira State House one day. Okay. Yes, nida kugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno makiria njitagwo Simon K. Karibu sana ngunyitio ugeni muthenya wa muthi na ningikwiraga ukeigwa wi haria hagirire ni thengio muno we murata wakwa we follower wakwa we subscribe ite itarathie muno ningwenda nguririkania horo wigie project ndi nayo kuma gwa kambuni ya Golden Land and Properties Limited na ndĩrenda gũkwenderia project hii haha Matu handu twetaga Kivandini just 5 minutes from Matu town na ni project ngoretwo ngĩgũtarĩria ngakwĩra ũrĩa njega na rĩu nĩwona ũrĩa gũthiĩte na mbere kũu nĩwona nginya andũ nĩ marambirie gwaka tarĩu hau he mũthuri ũrakiri ũrarĩithia ngũkũ na njĩra nene mũno mũgũnda ũcio nĩ ũrairigĩirwo na ũrekĩrĩrwo gate rĩu nĩ irima nĩ bohoro ĩrenjwo na ni kundu kwega muno kuria ndagika 5 kuma Matu mugundo uyu ni uri ukomeire rami broti cia 50 by 100 tugakwenderia ciringi 350 na eno ni Baraka Gardens phase 4 na opposite he mukawa munene muno rako producer wikire mukawa ucio nigetha andu mone uria handu hau hakurite na uria ha gukorwo hagithi na mbere na njira nene muno we watigwo ni project ino murata wakwa ni njui ni ukerira muthenya umwe wa mithenya a gated community broti cia 50 by 100 kundu gwakitwo kundu mugundo ukomire rami 350 broti cia 50 by 100 na wakenda kugura na kindu twitaga installment mieri 3 ukuriha 400 mieri 3 ukuriha 499 ugayanie mbeca icio wone uria guciriha we karibu sana hura namba eno ya thimu ya director nigetha mwaranirie nake 0727 004455 0727 004455 we gwatire mugunda waku utanathira tondu ni njwe riu nditigitie tufuroti twingi no tunini we karibu sana. Yes, and now today I'm here. I want to introduce the one and only, the great man, Bishop, Doctor, the philosopher himself, counselor, advisor, advocate. A father figure. Father figure, yeah. Nwe Bishop we mwete guka. Father figure. Father figure. Father figure. Ciana ithathatũ ujite guka. Miaka 40 kindu kihiko-ini. Ni baba kari ithako mani rikoragwo ho. Na mutumia ndari ora. Ona gucenjia. Iracenjia. Iwe muiguaga mwacenjia. Ureke ngwire. Iko ni ndito Bishop. Na ke mwathani igite thiini wa ni Jesu arageria arutwo ake thiini wa Matthew 19. Ni arutwo
morura muno na Jesu ndu ni magitigite atumia mationaga mahiga Ona mahiga moru kono mahiga mangi ikira Jesu ati we ta kwaje cia muhuire kihudi Jesu tareka turugamane Musa no igite no uhe mutumia wa mbere maratathi mumanu completely we gutwira atia Sikiri ugo ni mahiga maria cionete na ni undu wa anointing ri ndui anointing attracts na andu aingi matoi uria anointing wakaga ri anointing attracts okay we na anointing ri we kiubani aya iukoragwo we kiubani ni kionaga andu maihuire kanitha gwakwa tondi kiubani ni kumomba ndimombite nona togo ekuguciriria nginya hiki riu na arume na ki ona taru nona program citu na githiruonaga ni hitaga why niki turomba andu acio twiciubani kiu nikio meaning njega ya kiubani kiubani gitikoragwo handu kiraria na waganu aca gitire handu gikoragwo gikiaria na waganu niguo kiubani ti waganu kiubani kiukuragwo kiubanaga na ikonia kwaje kiubanaga Biblia gikuyu kiugaga atiriri kiubani kiubanaga gikimea ru mundu nake akimea akumba mundu ate kiumba mundu tondu riri andu atene matiathiaga kioro cioro cia kwenjwo mathiaga githaka-ini koguo kiubani ri gitiameaga tui kiameaga mai mena muthuri mena gacumbiri na wairetu mona uguo airetu magithi kuna nguri makona mai riu ni macaragia no kumite hau tondu mundu ramia mai maingi ri ni oigwetha irio na kairetu kau gakona gatikahuta muiritu akobone mai ni gatikahuta kona mumiri ucio uria wa mitwo kaiga ati kiubanaga gikimea kana na mai gikuyu ona gacumbiri gikuyu ri ni gikoragwo kinjaga muno mugikuyu nake gikuyu ni gikoragwo kinjaga muno ni kionaga ni undu wakwa kwaria gikuyu ri andu aingi ni manjoga ta ndi mwaganu na ni gikuyu uraria ni njaragia gikuyu na mandiko nyonaga urathoma uria mandiko turathomire ha hindi wingi tondu andu angi ri aria manyina makomaga matu-ini magoka kurianira thi ruci-ini nyina ndagiagira ihu matu-ini no ni ambataga na ihu riu matu-ini riu agacoka riu magagiuka ruci-ini kana gatecirwo matu-ini gacirwo mucii tungi Kenyatta tungi tuthibitari tungi na ithuĩ twagĩciarĩtwo tene twaciarĩirwo ni ndaciarĩirwo Pumwani na Pumwani baba akĩhota kũrĩha hĩndĩ ĩyo rĩ by the way akĩhota kũrĩha hĩndĩ ĩyo rĩ 60s akĩrĩha kũrĩha Pumwani rĩ but my father was a senior teacher koguo nĩ arĩ ũguo rĩu we ũciarĩirwo Nairobi niĩ njiarĩirwo Nairobi ona kũrerwo niĩ ngũrĩire Nairobi okay rĩu ndiraga na Bontao rĩu niĩ ũndiraga na Bontao ĩwĩ gĩkũyũ tondũ ndacokire ngĩũra ngĩthiĩ ngĩikania na cũcũ mũno nĩ ndaikari na cũcũ na guka niĩ nĩ mwana wa cũcũ na guka mwana wa mwana wao nĩguo ũrĩa twahotire gũikara nao mũno na koguo nĩ ndatahaga kĩrĩra kuma he cũcũ na kuma he guka na tondũ nĩ ndendete gũthoma-rĩ nĩkĩo ndecokirie thukuru rĩ nĩ nyendete gũthoma na niĩ thomaga o mũthenya o mũthenya ndũrĩ waigania niĩ ndiraigania gĩthomo na ndiraigania ũngĩovatekwo nĩ ũgĩ na ũmenyo rĩ ũgũkorwo wĩ mũting'oe we nĩ kũgucio ũgucagio ũrĩiguaga maũndũ mangĩ ũgakorwo wĩ kĩongo niĩ nyendaga kũmenya tarĩu nginya ngamenya the latest news cia Mũrang'a rĩu nĩũramenya latest news nĩ irĩkũ cia Mũrang'a nĩ kĩ gweka Mũrang'a no wĩra aca rigiji ũrahoreirio maitũ rĩu rĩ ũndũ ũcio ndĩramenya nginya international tondũ hwaĩ Trump nĩ aroigire nĩ ekũdeal na China na deal na tũbũrũri tũngĩ twĩrĩ twĩ hau nĩ ũndũ wa ũrĩa mena mĩtugo ĩtagĩrĩire ĩgiĩ thĩ nacoke menye Trump rĩu nĩwe wĩna gathandũkũ karĩa angĩhutia Swiss ũguo thĩ thire atomic ciumĩre maĩ-inĩ iria ũtarĩ wona nĩ harĩ gathandũkũ ta kau na no ũkoragwo nako ka atomic Trump nake anga nĩ aratwara maũndũ wega na andũ nĩ maronaga ta na andũ aitũ arĩa me Rũraya ndĩmere atĩrĩrĩ they are not illegal immigrants they are legal tondũ mathiĩte kuona passport nĩguo
na magathie kuo mahetwo visa. So they are legal immigrants. Niguo. Matige guoya muingi. In Kenya we don't have illegal immigrants in America. All of them are legal. Niguo. Although riu mundu time yake yakinya ri negeikaraga kuo irigari. Yo. Nona. Yathira. Yathira. Neikaraga kuo irigari ni undu wa gwetha mawira. Agatura kuehithaga. Na andu aria mekuo irigari ni ona nyina angikua matiukaga mathiko. Ndakwira tondu riu ucio ngihitio ke. Angiuka agicoka na ndagacoka. Nona riu. Niguo. No riu ri ni hinya wa thina brother. Thina ni muru kwi ngoma. Ni muru kwi ngui. Ndijigua ngui no mire. Wacha. Ni kihingo wanjeruinite uguo. We. Thina ni muru kwi ngui mai baby ngwire. Ngui ukimira waca ndingikuruma ringi. No thina ngikunyita hihinyaga nginya mara. Nginya nyongo. Thina ni muru. Nyi thuire thina. No wendete thina. Saitani. Juria niki. Saitani akehotirwo ni Jesu 2000 years ago. Ya. Mundu muhote urakimwitigira ki. Ino ni nginya my messages ni ndigwetaga Saitani. By the way ni tutakire difference nake. Niki. Riu ni difference ciao mari na Ngai na Jesu. Ya. Na no andu mariaga story. Ni maragia. Ni maragia. No manya riu mundu gwetwo kuria haria ndakiona. No gutherema aratherema. Ya. Kamwira ni kumugitira mugitirite na indo. Ucio ngimurekereria ucio. Murekereria nini. Nduhutie indo ciake. Niguo. Ngai akamwira thi uhutie indo no ndukahutie ngoro. Niguo. Ngai ukanyarire kama. We. Ugateceka no ndwigu kuri Kenya. Ngoma ni gucera ceraga. Ni kuikara tondu ni kuikaraga. Ikaraga America. Au go niki. Ndirorera maundu aria we. Ndakwira nginya maundu maria muonaga moru piu makiumaga kuu. No njiraga andu aitu aria me America atiriri mutikamake. Jesu erire arutwo atiriri ikiai neti yanyu haria hariku. Niguo. Na hau hariku no hari na shaki. Hwiru. No hari na mahipopotamus. No ho thamaki ciari. Koguo matikamakage ona mena kuu. Ciriaga na mbugi. Maikia ndwano. Ciriaga na mbugi ona kuri no gwati. No mundu aikia ndwano anyita aka invest. Niguo unjiraga. Tondu east or west. Home is the best. Home is the best. Niguo. Taru wenda igua ni utangathaga migunda. Then come and invest. Yes. Ni ndi migunda yakwa na ko nditangathaga. I know. Na ni nyendagia broti. Nona. Nyendagia marindi. Na nyendagia na nyuki. No ni nyendagiria chini ya maji. Niguo. Mundu ndrona ni mundu tutikugiana. Ti mundu wa kuneaga 2,000 3,000. Urenda kuneo ciothe. Ukamwaturira mugunda munene. Ukamudevelopera. Taru ndiraka nyumba iretwo Therapy Homes. Okay. Nikio ndina kambuni yetagwo Mancush Therapy. Okay. Yani kundu wathi wa relax uguo. Yani we urirotaga tu ukiumbuka ti utengeretio ni magui na nyoka. No menye Bishop ni urarihira advert. Riu nikire ni by the way. Ati ukarotaga utengeretio ni magui na manyoka. Ni kundu relaxed. Ni kundu relaxed. Niguo. Yani ukarelax wega. Bishop ni ndaigua gweta uhoro wa Muranga. Uhoro ucio we urawona atia kuhoreria our former kana ni tukumwita atia deputy president. Ciiko ciothe mundu ekaga ri. Both. Former president na both host. Urari mwene event. Giko kiria mundu giothe areka ri ni kiri repercussion. Okay. Koguo tutie ku dwell na giko kiria kirahanikire. Eterera repercussion. Ciake. Maundu maria maumirira. Maumirira. No rutwatire tukidiscuss kaundu kau ri. Gegututhukiria time nene. Reke tukadiscuss yo ndeka nini. Gegututhukiria time nene. Ni ruweri. Umenye no help. Kiria gitumaga nguri uguo ni. Kunjira uguo. Wanjirie kunjira uguo kuingira thimu yakwa nyanjirie kugugu. Acha kiria gitumaga nguri uguo ni riri. Umenye ru taru ni kwaritio maundu maingi muno social media. No menye we wi muthuri ri we. Uguo ru kiugo kimwe gia kuri. Ni kirateithia muno. Ala wela mwanake gwita mwanake na ndagwita uguo ndukamake gwire atiriri politics is a game of numbers. No utuike so blind wike politics handu hamwe. Okay. Na handu hamwe hatingi gutua president. Kenya. Kenya twina constituency cigana
nĩ nyingĩ. Twina governor arugamĩrĩire kĩ? Constituency. County. Nĩ ma constituency nĩ nyingĩ. Governor arugamĩrĩire county. Constituency nĩ cigana? 42. 41. Constituency nĩ nyingĩ. 41. Reke ndore. Tondũ Kamau wa Kang'ethe my friend nĩwe governor wa the last one. 42. Rĩu nona wewe mũnini kũngĩra, nowe nĩ kũgugũra ngugu, niĩ ndĩraciruta mũtwe. Rĩu nona thĩna witũ harĩa ũkagĩra. 290 constituencies. And counties? County nĩ 40, nĩcio rĩu cio ũrauga. Ĩni. Rĩu ngugu one. Rĩu no ũhenio nĩ handũ hamwe. No ũhenio nĩ handũ hamwe. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ ũgwĩtwo Simon. Nĩguo. Mũhiki mwega rĩ, onagwo nĩ maitho maingĩ, tiga gũcio nowe ũramuona. Okay. Na thĩna mũnene mũno ũrĩa arũme meka nĩ kũhikia mũtumia mũthaka. Nĩkĩ? Ũgũtũra mbara. Atakĩrĩ we mwika ũramwenda. Na ona ngĩthiĩre mũndũ ama mother of three. Ũcio arera mwĩraga I don't care. Tondũ ũcio ũramwĩra rĩ, ndarĩ na bata na ciana na future ũyũ. Ena bata na kũgonga. Anataka kukugongea. Egonga. Anataka kukugongea. Rĩu rĩ, tweherie focus itũ thĩinĩ wa Central. Nĩtũmiumie na nja. Okay. Tondũ rĩrĩ, rĩu rĩ, mũthuri ũyũ mũrata wakwa mũno Rigiji rĩ, is well accepted in Central. Nĩguo. Yeah? Why can't he move outside? Okay. Kũrĩa acio mara move na mũgithi ũretwo wa thayũ. Wa thayũ. No mamenyage rĩrĩ, thayũ twaragwo kũrĩa gũtarĩ thayũ. Tondũ rĩu gũkũ gwitũ kwĩna thayũ. Nĩ thĩna ũrĩkũ ũrona gwitũ? Niĩ ndirĩ ndĩrona thĩna. Magĩtigicĩria kũrĩa akorwo matirĩ na hidden agenda. Matigicĩrie kũrĩa gũtarĩ na thayũ matware mũgithi wa thayũ. Ũguo no hakorwo hena hidden agenda. Yeah, very big one. This is a political thing. Okay. It's a political thing. No ũmenye rĩu political thing ĩno rĩ, kũrĩa andũ ĩraninĩra Karia. Nĩkĩ? Rĩu Mũrang'a he mũndũ waninire Karia yake. Mũthenya ũcio? Yeah. The Karia went. Ndingĩgweta mũndũ niĩ. Niĩ ndingĩgweta. We no ũragweta niĩ ndigwetaga mũndũ. Okay. But somebody finished his career. Do you mean that I tell you, you can build a house for 15 years, but you can finish it within a fraction of a minute. A blinking of an eye. Kaundu kau ni that serious? It's that serious. Hey. Yeah. Ukunina Karia yaku na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ingĩhau akĩrwo merutire nyĩmbo cia Kĩnandĩ. Kĩa Kĩnandĩ rĩu nĩ rĩu. Cia Kĩnandĩ. Mainage kũrĩa Nandĩ. No Gĩkũyũ-inĩ. Ũkaira kĩgoco na Kĩnandĩ. Nĩwe Kĩnandĩ hanini. Gĩkũyũ-inĩ nĩ njũĩ. Layonga lazla. Yo mune chebi ose yo mune choru eno nĩ ra. Choru eno nĩ mũrata. Chebi ose nĩ mũtumia. Owendiano. Kwana atĩa kana wathi. Kaundu kau, I don't think it is that did I see that? It is you don't think because you are thinking inside the box. So I should think outside the box. Think outside the box. Haya. How can you go and destroy your customers? And these customers are customers uriaga day and night. Rĩu Juliet rĩrĩ, Bishop. Kũringana na ũrĩa ndĩrakĩiguĩte maũndũ macio rĩ, njĩtĩkĩria tu twario hanini. Nĩ ũndũ ũyũ tukiugĩra kĩrĩ na thirikari kana o ũrĩa kũrakĩrĩ kũringana na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na mũtongoria ũyũ nĩoka. We ũngĩka atĩa? Ingĩra mũneire microphone ageithia andũ. Haya, na no akĩona rĩu rĩngĩ kũrĩa fans cirauma nĩ hakũrehe kĩthĩna. Na nĩ toho ndĩrakiuga kaba fans cikare ndigwo na fans. My fans can give me more money. On what I'm being paid. What do you mean? That's using upstairs. I need my fans. I need my people. Nĩ ũrabatara andũ aya gũkĩra. Ningĩ rĩu tondũ nĩ ndĩhirwo rĩ, nĩ cia mũthenya ũcio rĩ, matinyume wĩra wa rũciũ. Ũrĩa ũngĩ akũnjĩta haha haku atĩ no ndarĩre. Kawakĩnu. Ni. Ũguo rĩu niĩ nginya ũrenda kũnyonie niĩ na andũ aya nĩ abata kũngĩra. Andũ aya nĩ abata aya andũ ũrona haha. Kũngĩra niĩ. Ni. Nĩ abata aya nĩo matũmĩte we ũkorwo hana ũguo. Mĩgũnda ĩno ũrendia haha ĩgũragwo nĩ andũ aya. Boss waku akũheaga mbia nĩ ũndũ wa andũ aya. Mandakwĩra. Then value these people, give them value. Actually, ono ũgĩgatwara ta rĩu tuge ũhoro ũcio wa Mũrang'a ũgĩgathiĩ kũ ũrathiĩte nĩ ũndũ wa andũ acio. Yeah. Korwo matirarĩ kuo ũraregete gũthiĩ mau terekoni nĩkĩ? Kana ũkĩrĩke wĩ ika. Yeah, kana wĩke wĩ ika wĩkĩre gwaku nyũmba. Reke tũgeciragia. No rĩu rĩ niĩ ndingĩblame mwanake ũcio wakwa. Martin is my son. Niĩ ndingĩmũblame ona hanini. Nĩguo. Yeah.
ingebure mu kugwa mathabu na kugwa mathabu gutiri mundu wanyitaga mothe ona no unyite ite ugwe 20 riu andu matinde marorete haria uguire no matirarora irio nyitite ta makonani hau no wakinjanura tondu na kono ni ndirarigirwo atiriri value how ugwikatia value your customers niguo nginyo we wahe time ya kwaria ri he still your customer riu gwenda nguria kiugo kimwe ni ririgi G na Martin makaiguithania and now towards injuries on Woods Martin yagacoka kaingira hau akarekondi tunyamu tungi twa kuga nginya apologize ro ni number 2 kari uru arakiugire ni arambushire igongona-ini riake no ono gya kumuhe gitio ta politician ri ndumuhe gitio ta muthuri very true wena ciana cia rika riaku hau no aria ono nginyuma gitio ta pastor ri he gitio ta ithe wa weru niguo ta guka wa ciana 6 we nona tondu riu kiu nikio turaga na umenye kuri andu matwiroreire thutha witu meguka riu na jive cia gucocera mwaki wa kane riu nduthi social media uroreka he mundu rauga wega wa Martin gwakanite riu maramurumira ki urauria mundu uri ungi ki he made a mistake but he did not become the mistake he did okay umuthi Martin angejeta kigoco rucio kameme no gathie niguo no thutha wa hema no ndimuhure hi igiri tu no na mutinona niguo ugo gwiciria o toria ciana ciakwa cionaga brothers ciacio na sisters no matiri mona ngimacaria matiri mona ukimacaria niki ngimacaragiria nduma ire ithoide Tida. Tori na koragwo kuite raw material na ni raw material. Makona hena go karoki. Ndenda gugwira raw material iria ithondeka mwana ungikirwo gathani. Ikirwo kurongio. Maikaraga makona. Ndona nyumbere nene oraga yakitu. Yajagia na raw material. Niguo. Ukona kagoto gaitwo. Kona mahiga maitwo. Niguo. Andu makahitukira makaiga riu orenda kweganithia na nyumba ya ihiga. Auga uguo. Akongerera muthanga icio ni raw material itire mundu igakenia andu makenagio ni finish niguo finish product nima riu andu makenagio ni wawero wakwa na miri na cami na ni ciana njega na ndiciendete no pere-ini no raw material iria cia mathondekire cingeitirwo hau ono wenyewe mangikiura na ni ndirathondeka koguo maundu mangi ni twikagira na hau keheri-ini gukira kuma display niguo riu acio maraitire raw material riu andu marachangia raw material niguo no matirachangia kira gikarikiriria outcome repercussion of the raw material uguo ni kuga ihinde-ini riri especially riu andu aya magitagwo public figure ni wega mundu kwimenyerera muno ndakanine karia yake atiriri ni unyonaga ni gukuria ni unyonaga ugucia ni gwitwo itakoragwo njithitwo ni ona kundu kuingi ngithiaga na ngaikara na kuu thutha perform haria ndirendwo na ngacoka ngeherera mbica tondu kuri na ciana nyinyi muno ciumirite na ni njugi muno citagwo bloggers ni ogi muno matinagia haria ni ogi muno na matinagia haria tariu ona nona uri guothe ndirauga haha marikio anya muno na maritinia raw material niguo matiritinia content niguo ni oru muno riu ndimehithaga uri ungihitha borithi wi muriu we hau andu ni magukenda mamenyere no ugi na ngwiraga atiriri tau nona na njiraga andu thi muthikagiririe maundu maria njaragia na Simon ni mari ugi muingi muno niguo ni mari ugi muingi muno na ugi ucio waga kutapuri we no ugathinika niguo to ni ndaruta wira wakwa tondu wira wa munabii ni kwanirira niguo riu we waigua ungikahutio ni ruhiu rwa bara na ni ndaneirio rweherere ni thakame yaku ndikorio niguo riu ucio reguithirie thi ta kimira uri wahurithia kimira thi uhingite iniuru rimwe no ground ni erauga maundu no ni kura depend urajira ground yako ground is not only central no niki gratuma uriganirwo ni aya angi yothe
niguo niki kiratuma woe ka portion karia ya hindi mumuthuri umwe na thuti njega muno no athie guthuguma ainainirie ngamatimire mothe acokia akagia kadoti ka mathugumo haha riu andu hamone usmart uria ena marona kadoti ka ne thugumira uri mutu tondu tirire riu taru nie tirire ndanyitaga mahindi uraino ngahura tairo ya mugwanja na mathugumo riu ni kunyitana moko mere na stiu ngathugumira iratu leo ikorire muthuri ndikwenda niguo ikora riu ni njagirwo ni kwira driver rugamia ngari angĩigua rugamia ngari arugamagia hau akiria hau ngugithugumira ani ndigitinda riu we ni uguthie nginya Malindi ona hau ndi ni nguikia nja ona hau nje ni ugwihugura uguo riu ni nganyita ri njorotithie kiria aikondera ikie nuthu biti bata ni gonde gatirisha-ini you know ni we ni rimwe thugumeire super ngari-ini ni ogwekate kitu kijau agitegea thutha wiika uguo riu bishop ndenda kunjira ta riu kuga deputy president apologize ni mehia that's unfair. Okay, that's uncouth. Is abomination. Okay, yeah, abomination. No, that's a big one. It's abomination. Abomination nita kuga ni taboo. That's a taboo. Yeah. Takwira wahero wakwa ndigire kirumi angihota nigakonda angihota we riu nikikate ona ndakika uguo niki. Why should you say that? And you are saying it on social media. You are learning banana upstairs. Shamba ni title. Kabuni ere otogoretie hari uheani wa title deed neo Golden Dreams Land and Properties Limited. Nire turakugwira miakena ya wendia wa migunda no uheani wa title deed. Ni turakumenyithia ni tuhurite beithanwa kwa project ine citu ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 dakika 30 kuma Malindi Town buroti ya 50 by 100. Riu ni ciringi 110,000 cash hadu ha 130,000. Nacio quarters ni 175,000 cash hadu ha 200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria ni dakika 5 kuma Matu Town nehutetie farafara ya Ramia ya Kivandini Masinga Bypass buroti ya 50 by 100 ni 350,000 cash hadu ha 370,000. Oho tuina mutaratara wa kuriha kahora mathogora maya ni hamwe na title deed. Gwiciri ona ithuĩ ngahe handu turigikinya twambagie gwetha ma advisors mundu atanamba kwaria. That's why we are here. Mundu atanamba kwaria. That's why do na reke ngwire hingo ciothe ukaria na marakara na mang'uri ukaruta shit. In America moiga you speak trash. You spit trash. Spit. Yeah. You are spitting trash. Wa? Nikio ni ugidakaria nigo gukirira na ndinyite uguo na nyambe thie. Mahuri mahuhuke. Okay. Ucoke wicirie nomo. Niguo. Tondu rucio ndirakubatara nawe ni urabatara. Niguo. Koguo mundu amenyagirire muno kwaria riria murakaru. Na hau ri, hau hena urutani munene muno. Na ona no njete kwira thuri aria kurume haha. Tukanandikire ciana ciaku marua na will wi murakaru. Ni ukehia muno. Na ndirigiro kana mandikire riria wi mukenu muno. Okay. Stiu ni ukehia muno. No ukore uheanire ciothe na nduri rakwa. Ya etereria wi nomo. Etereria wi nomo. Okay. When you are normal, you do good things. Na mundu atuikaga nomo kaingi. Kuma thaa kenda cia rucini gugikia. Okay. Kinya thaa 10:30. Ciakira hau no waguruka. Ni ukugurukio ni maundu maria ugukora na urakomire yu muguruku ni maria uronete. Okay. Na maria uronete ni marari maingi kinya kugiana na mama. Uriri. By the way, coming to that point today. He mundu ndironire akiuga atiriri. Kada ndonire kiuga ati nirenda kuhikania tondu niramenya niri tunganaga na ndeto ino o muthenya. Ndona mundu akimwira atiriri niwe henia. Yesu atiriri na gikuo kiega. Henia nyukwa. Barero ndonire mundu amwira andu aria me kiko-ini ni ukora mundu nginya ni agutha mweri. Na ningwira kaundu kangi outside the box. Ugenda gutura wina freedom na wina gikeno tura utari muka kana utura utari murume
you'll control yourself. No ni ugathineka ukuri-inĩ rĩrĩa ũgakorwo ũkĩ-miss partner. Ndũgakĩetha hĩndĩ ĩyo kanini koke gakũbĩrabĩra hau na wĩna cukari na wĩna high blood pressure kota gakwĩra igũrũ ta ũrĩa ngirathi ĩkuagĩra kĩrabu. Ũguo by the way ũngĩa na nĩwona nginya andũ ta Moi nĩ maikarire mũno tondũ ndũngĩgerekania na andũ ta acio. Ngwĩre tũcoka twĩkĩte nĩ twakĩhithanagia gĩkuũ na toro. Tamba wĩrore harĩa ũrĩ na ũrore ũcio wanjĩra harĩa arĩ. Usually the president. Na ngwĩre kaũndũ kamwe Biblia yugĩte thĩinĩ wa Ecclesiastes chapter 10 verse 19. Yugaga atĩrĩrĩ kane 19 kane 9. I think it's 19. Iruga rĩrugagwo andũ matheke. Ndibei ĩkenagia muoyo. Nacio mbeca ihotaga maũndũ mothe. Nĩguo. Rĩu indo icio ithatũ ndakwĩra rĩ ũngĩenda kĩ? Mbeca. Tondũ kĩ? Mbeca cirakĩhota maũndũ mothe. Rĩu nĩgetha uge atĩ ahikanirie mũkũrũ rĩ tondũ arĩ na mbia. Ciaku yo ũrathi kũhikania wĩ mũkũrũ. Itagĩkũrĩte thaa ici. Rĩu wĩ mwana ũgĩthi kũhikania rĩngĩ ũtige mũtumia waku nĩ waganu. Okay. Ũguo mũndũ ũcio ũraugaga ũrerirwo kaũndũ kau nĩ ehenia nĩma nĩ ehenia gũtithiaga ũguo. Kũu nĩ kũgerekania gĩkuũ na toro. Na itionanaga. Ũguo ũguo nĩkĩ we? Tondũ nĩ njũĩ difference ya ndore na ũthuri. Ũraria na thimũ na thiomi ng'eni. Ndore ndĩnungaga. No ũthuri nĩ ũnungaga. No ciimĩra kĩmwe. Atigĩcagi. Wĩkĩra gũtheka. Ciumĩra kĩmwe nĩ gĩtũ kĩu. Nĩ thenya waruta mbuĩ kũndũ guothe. Akora kũrĩa kũroneka gũtirĩ mbuĩ gũtirĩ handũ hangĩwĩra mbuĩ. Mbuĩ citakiumaga handũ hangĩ tiga gũkona mũtwe. Ndaigua nawe. Rĩu nĩ menya nĩ ciumaga handũ hangĩ. Okay. Ũgakoraga wĩ wa black and white. Nĩ ũgwati. Wewe maica mahana ũguo. Rĩu ithuĩ wĩra itũ nawe haha rĩ. Ũkoragwo arĩ gwĩka maũndũ kĩmenyeke atĩa? Amenye. Akamenyere mbere. Okay. Koguo ithuĩ twĩkaga kĩndũ kĩmwe na gĩkũ gĩtagwo kuna rũkomo. Okay. Tunaga rũkomo kĩmenyie akamenyere mbere. Nĩguo. We. Tarĩu haha ũrona twĩroreirwo rĩ. Kũrĩa atumia ũngĩmoria mũndũrũme nĩ kĩ? Akwĩra mũndũrũme akĩrĩ ngui. Mũndũrũme nĩ ngui. Now my question is, we wĩ ngui? Niĩ ndirĩ ngui ndĩ mũndũ. Wĩ mũndũ mũka? Aca. Koguo no wĩtĩkie ũcio ũrĩiga? Aca ndigĩ. No ndũrĩ na reason ciake cia kuuga. Nĩ ũrĩonetio? Nĩ ma. Rĩu ndĩronire social media-inĩ haha. He mũtumia ũhikĩte anga maita 10. Okay. Mekuo. Na agaciara kairĩtu. Boyfriend ĩrĩa ĩramũigĩte rĩ. Ĩramũtera oya kairĩtu kau gake. Aya, karĩ ũyũ ũraturenda. Oya kira. Oya kairĩtu. Nĩngwenda gũkũria kĩũria kĩu. Oya kairĩtu kau gake rĩ. Ĩrarĩkia na Ĩrakahũthĩra. Ĩrona kairĩtu kau karĩa getagwo ũrĩa wa mbere cũcũ rĩ. Nĩ gathakara gũkĩra nyina. Ĩroya. Na karĩa rĩ gatuĩtwo cũĩ ũcio. Rĩu warora rĩu maũndũ macio rĩ. Rĩu atiga harĩa tũigaga atĩ tũkanarĩa ngũkũ na gacui kayo. Rĩu nĩ kũrĩa ngũkũ karĩa itumbĩ karĩa gacui. Ndĩraiguire atĩ nĩ rũciaro rwa mbere rwa kerĩ na rwa gatatũ. Tondũ kamũtĩ karĩa kabegũ karĩa wahandire rĩ. No mũhaka ũgakarĩra matunda ũtanakua. What do you mean? No ũtanoima thĩ kabegũ wahandire no ũkarĩra matunda. Ona kande ũtoĩ gakimarĩa. Ai, akĩhothe makĩrĩ farmers. Me mũgũnda makĩhanda. Kaũndũ gothe hau nĩ hega mũno. Me mũgũnda makĩhanda. Hau nĩ hega. Okay. Rĩu nĩ mekũrĩa tũbegũ tũu. Ũguo rĩngĩ wakora maũndũ mamwe magĩkĩka ũkamenya nĩ kũgetha ũragetha. Nĩ kũgetha ũragetha na ũtige kũnjĩta tũrĩanĩre marũrũ. Tondũ nĩwe wahandire. No rĩu rĩ Bishop mũndũ ũyũ rĩ. Twambĩrĩrie nginya mũndũ-inĩ ũgĩkũyũ na ũngai rĩ. Hatirĩ nĩ waganu ũcio wothe. Tiga gwĩkĩra ngai ho na tiga gwĩkĩra ũgĩkũyũ. Ũcio nĩ waganu. Na ngoro ya mũndũ nĩ njũru kũringana na Jeremia. Tondũ nĩkuo waganu wothe ũthondekagĩrwo. Ona he waganu mwerũ tathondeketwo ũkũigua tanakũra. Ti mũthondeke nĩ ta ngita. No na ngita. Nyĩmbo cinĩtwo kuma rĩ. Wakorire ikĩinwo. Nginya ngoma akĩrĩ. Cinĩtwo mbere. Ĩni. We ndũrainire. No ngahe sound ya mũndũ ũrahũthĩrire. Ũrarutire kũ? O ngita-inĩ. Nĩguo. He nyingĩ itarĩ.
waganu hana uguo eni waganu thondekagirwo ngoro na nĩ mũthondeke mwerũ thikũ ici mũthondeke waganu nĩ mũthondeke na nĩ ũgũthondekwo ngĩ mũingĩ tondũ Ngai akũmbire na agĩkũhe kĩndũ gĩtagwo willpower. Okay. Willpower. Willpower nĩ hinya wa gwĩthondekera maũndũ maku tondũ we wĩ Ngai na Ngai nĩ creator. According to Psalms 82, you are God, but you are God in small g. He is God in capital G. Yes. And the work of God is to create. You don't create from anything. You create from something. You only need something to make. When the making comes, I need a glass to make a glass. I need a tree to make a table or a chair. But to create, I create from myself. From nothing. Okay, so I can create. You can create. You are a creator. That's why we call a lot of guys around us here. They are content creators. Okay. And the content that they are creating there does not copy anybody else. And content are created daily. Yes. I understand. So waganu mweru ni uguthi na waganu mweru no uguthondekwo ngũria atiriri bishop tondu he maundu maraki happen. I think it is good to ask this question. Conversation in ite no haha yokira tondu me according to me drafil no waganu mweru wiku mundu mukane wega kuhuthira dildo ni uru muno niki aragikenia na you are not cheating utakiumbitio wa gwikenia wa umbitwo ukenio. Yeah. I have a friend arahirwo gift ya birthday aheo nyamu yo. That's the uri ramuheire ri ni brother ya ngoma ya Saitani. Riu nake wahuthira ari gukorwo ekana ga Saitani. Uguo ni uri kuhuthira indo icio. He is very bad. Don't do that to anything like that. Ngai ombite karima kau gega maundu meritu. Na geka mutumia ni ka matatu. Ndio kamacaria. Ni ndamenya. Guthie kahinda kuciara na wira ucio ungi. Na nginya andu aria mehiko-ini ri there are people who do that kana magatumira indo icio ni undu wa go spice. Mau ni mehia. Ni mehia. Ukiritwo ni ngui. Yakugo uguo. Urona ngui enako. Ngui akiri nyamu. Tondu we wiki. Ndi mundu. No. You are in the class of animals. Yeah. Okay. Yeah. Go on. Go Google science, brother. Riu ri. Na ngwiraga ukerie nani ukamenya goraria nao. Yeah. Riu mundu uyu akiritwo ni ngui. Yeni. Uguo na mundu rume ti wega kugura ki. Nyamu icio cikiguragwo. Uragura cia ki. Mara kira kiuga caria mutumia wa rika riaku wikenagie nake. Urathi kugura ndori ciake. Urathi kugura ndori tondu you are lazy. Tondu renda undu ungi renda guthambia ugithamba. Ndiraria ndiranyua ndiraciara. So you are running away from responsibilities. Ugo cio no waganu. Ni waganu. Ningire uri. Nyamu ino wi mutumia uragurira wa ndiri ndwi no ri na ti ho gathikwo ri. Waku akaigagirira muthuo koimirira iniuru. Uragiria aria marakenio niho wake. Yeah. Eni. Muthuri uranjirire atiriri mwana wake athi thukuru ri ni muthuri ucio arari mumaku yani ona dioi ni ara introduce ro maundu-ini maya ma lesbianism. Do you have ni kaundu kariku hihi ungira ciana kana tondu riu umenye riu ciana theci ni itana bakoriria ciana inge bakoriria ciari yao. Okay. The deeper the foundation, the taller the building. Okay. Ikira mwana waku foundation tiga gwitio tondu wina kiremba ndungigwetera mutumia mwana waku itina akawaki kiweta kiremba tondu kwenye kwanja ni nyu mwetuaga muno. Yeah. Okay. Wenda kwariria mwana te ndungiaria urathoni. Aiko kuthomithia mwana waku ri ugiri ni urimu ri ndukireke agathome urimu one ni ki expensive. Okay. Ogo you'll blame the parents. I blame the parents. Yeah. If you could have told your kid aiko no erite kahi gaku itina ni ria maundu meri guthuria na kumia. Ucoke ukere men have got no entrance. They only have exits. Kugurira ukona mundu uyu ukagukudara na thutha. Ira muiritu waku, your pussy belongs to you.
Your boobs belongs to you. Your ass belongs to you. Hey. You have got 3 private parts. Hey. You have got your boobs, your pussy, and your ass. Those are private parts. Don't let even another girl touch them. They're supposed to be touched by only your husband. Na husband yo naketio ke enjoy na entertainment na sewage. Oh. Yeah. Na enjoy na entertainment. The sewage belongs to pooping and farting. Hey, no, mudu no akona confidence ya. Uraka confidence rukere kya kaheo thukuru. Kaya kaheo thukuru rana ke nione ke. Ithe ndo muto ite thukuru agathome. Ndagithomire mothe. Ka thukuru guthia gwiko atia. Thukuru ni kesi anaigiraga. Guthoma. Ndukere kya githome mothe mau utamuthomithitie. He. Niki we, uretindo thuru urathukia thukuru niki thukuru ni njega. Thukuru ndikarago na thina. Ciana ithia guthoma. Niguo. Yeah. Ndagithomete riu ndukiamukire results. Iri mwana ucio wambiririe maundu macio tungimwira atia? Atumwire atia? Tungimwira atia? Tukimuteithie. Hai, uteithie mundu wi fomu. Mwana akoragwo na stages ithatu. Kuma mwaka umwe kinya miaka 6 mwana ucio agirire kwendwo. Ungiremwo ni kumwenda ni akona andu akumwenda thukuru. Mwaka umwe nginya miaka 6. Mwaka umwe nginya miaka 6. And all the parents should listen to this. Kuma miaka 6 kinya miaka 10 no mwe ni miaka ya guthomithia mwana. Hau niho muhuragira. Hau niho muhuragira. Haro atari ona. Niguo. Hau niho nginya umucuragia itara. Okay. Atangigikua. Niguo. You get what I mean? Mwaka 6 nginya mwaka 11 thomithia mwana. Niguo. Yeah. Muthomithie nginya kwara riri kuhata nyumba kuthambia indo kurira kindu agathondeka hau na gucokia na thiini na kumutua responsible tiararagia thitima ya na thiini yakanite na tiwo kuraga tokeni. Niguo. Amenyerere kuhinga gas. Uguo ciana irio koraga ni irresponsible hau niho ciatereire ikinya. Ciatereire ikinya hau. Uracoka undehere mwana ucio rimwe counseling iriku. Yamu ya counseling university. Na no warugire makinya macio meri ria mbere kwenda mwana mwaka umwe nginya miaka 6. Ria keri miaka 6 nginya mwaka 11 guthomithia mwana. Ungithomithia mwana atia? Ungithomithia mwana uria uwi. Akorwo we nduri kindu uwi ri urathomithia mwana atia? If you do nothing and you are a parent, what do you think you are going to teach your kid? And because what I call you so that I can give you experience and I teach you and I do counseling to you and I charge you 4,000. Ugaciro anegra 4,000 ngagurira nyina aeropadi. Na mundu ukinyete menopause donaga. You are mistaking me for nothing. Ai tutigukinyete hau. Nitugukinya. Giritio warehe maundu macio. Kuma mwaka 12 kinya 10 ginya 19. Mwana ucio ndavatara guthomithio ndavatara kwendwo. Araveta kwaririo. Okay. Yeah, kwaririo. Yeah. Ukamwariria tondu wamwikirite muthingi. Riu ndwendire mwana, ndwathomithirie mwana, ndwariirie mwana, wamutwara thukuru. Ndwakimutwara thukuru agathome. Guthoma agakurera result ukene. Kana urire. We. Gwicire ru kwanza from 12 to 18 ri huri hena. No niki gituma Biblia ri horo wa mwana mugi. Ti mwana uria mugi atumaga ithi akene. Na mwana mukiigua toragia nyina na maithori. Okay. Kuhega ti kumenya Vasco da Gama okire guku ri. Kana kumenya Pythagoras. Pythagoras diore. Python. Nona? Ko ti kuhega. Kuhega ni kumenya horo wa life. Okay. Yeah. Invest in your kids for them to know the meaning of life. And especially nyu mwiroraya, thomithia ciana cianyu Gikuyu. Ya utindo kiuga riria ka deportwo oke guku. Na no kuhanike uguo. Niguo kamenya you wasted a lot of your time looking for money instead of investing to your kids, you invested in bank. No utuika muthuri mutongu muno no nduri na family. Ni ma. No utuika muthuri murui muno, you win the battle but you lose your family. Balance things, man. Okay. Balance things. Let's balance things. Nigeria ciario the thukuru mwana atwaragwo gathome. Kura dipendia thi guthoma. Maria mothe mekuno wa guthoma. Maria mothe utamwirite ekumathomera ku. Wetu agete mundu rume utinde ukiruma mukaguo mbere ya ciana ngima. You are wasting your future. The habit that you form today decides your future.
The habit that you form today decides your future. Yeah. Okay. Mutugo ule rafomu tha ici. Kuma muthenya ule wa mbere mundu rume ahikania kinya miaka 25 guikara na muka akoragwo president gwake nyumba niwe Koigi. Yeah, niwe Koigi kou ndau ige undu bothe na nguthe nginya mutumia ucio iteke. No mutumia wake ni miaka 25 kihiko-ini. Mwana ule aciarira wa mbere no miaka igana. No miaka 25. Ni akareka guthwo. Ndagitikira. Kogo kuma hau thirikari ikagarurwo mutumia akoya presidency. Na akagaikare president miaka 25. Kwao. Kwaku. Excuse me, ena ciana inya. Koguo wena ciana ciake inya ni atano, me mwena umwe wiika. Kaitako maigata. Umaigate ku. Kamundu mukawe ciana ateagwo. Atari ciana imucokagia gwake. Ndio ithama. Nduthame uthi ukanjirie ringi life. No athi athara. Hau ni harituha. Kuma miaka 25 kihiko-ini nginya miaka 50, mutumia no ukoragwo president. No wathaga ciana. Ruo korodo no amuguthirite uru miaka ino atuaga ciana ciake vice handu ha gugutua mati we tondu at your time ndo amutuite vice. Yeah. Okay. Hau ni waria ma. Haya, ndakwihoro. Ndakwira hau fio hau ni ma hau. Tareke kwire marebu na mabio bio guku gwitu Kenya. Tondu Rigathi ni agathana ri. Ni agathana. Na atuike president ri. Ni akoya Ruto atuike DP. Will he ever in his life? Cokera hau. Rigathi ni agathana Kenya. Ri. Ndakwira Rigathi ni agathana. Nie ndirathaga. Nie ndire munabii. Nie ndi mwalimu. Professor. Nona. Nie ndi munabii. Urenda kuga Rigiji guku ni agathana. Rigiji Kenya ni agatuika president. Ni akaingira State House one day. Okay. My question is very simple. Ni agatua Ruto vice president. Ni agatua Ruto DP deputy president. Hatigioka. Na niki grade tuma weciria muthuri wa Street muka at his time of 25 years in marriage muka ni akamutua. Ndagimutua. Akoya ciana. Umenye ru mwe kihiko-ini miaka 50 ni mwanjiria turwo ni maru na kuiba maguru. Na gacukari niko kau BP ni weyo. No uragura ndawa. Ciana nicio ire presidency. Riu nicio. Ireguragira president wao ndawa uria ramatuite vice kana ireguragira uria wari former. We. Gathuri kwa. Kani kiokora. Gathuri gakiringa thi ukona ciana ciakira nyumba nyina nyumba ihiga. Cikamuthambia cikamuthambia. Gathera. Besa ihotaga maundu mothe. Besa nguria ihotaga maundu mothe. Yeah. That's why I love my baby mama. Oh my God. And she knows I love her. And I love her every time. If you make your wife a queen, she will automatically make you a king. Urenda kuga miaka ino between the first year to 25th no ginya Hende ona wena rutha rwa ku misbehave uria othe kwenda gwaku. No ru ndukake misbehave. Urariganirwo atiri uke misbehave. Mwana uria waciarire mwaka wa mbere ni arakura. Niguo. Na ni arumirirwo ni tutatu thutha. Na matuma mwana ti maya. Matuma mwana ni maitho na ndigwiragwo maita maingi. Niguo. Na nikio nyenda gutinda ngicokerera ndoa tondu muini wa rwimbo ini njiraga o kaingima. Ndeto njega cia Ngai. Niguo. Wetue ni uyu muno na wi boxer. Na mukaguo mutuega kunia gakwiruta ngundi. Ciana ni irona. Ngwiciria hau niho ciana nyingi gukora ni ciamenire maithe. Riu ri mwana ora agithie form 1 ri na form 2 ri na ithe ahanaga nugu ri kuria thi ri thi ahanaga mayuria ma thuri nderemo ri katanga noru marito macio mothe ni mayo. Ura expect mwana wake agathie atia kumenya ati muiritu ndahutagio kanyunyu gake ni muiritu uri ungi ndangimenya ona nyina ngiamwirire na araraga nja oye na turaga oraga ari menya kiria ciana ciake irire atha cigana na amenye kwira mwana wake ndakanahutio kanyunyu ndangimenya haria ngimwirire na riu mwana macoka mamutwara ku thukuru ndokereke thome wale mone guthomithia mwana waku ri ni ukamutwara thukuru na thukuru mwana atwaragwo guthoma ni agagikurehera resort ni ugoka ha unjire kana cia gukeniria kira mwana waku muthingi kumoro tene yona imundu ingi haci andikite ni ciana cia kuria ri
nĩ ciguaga ũrĩa aragia nĩ cia nyũkwa katharĩ ciakwa we ciaku ndũikare wega itigathi gũthoma thukuru itigakũrehera resort igetha ũmenye Ngai kwa Ngai ti gwa cũguo te nĩ kuo goka kũgaya muoyo bunda ĩno wake mũrumĩra kĩ ndaga kũmũruma tondũ nĩkĩ akĩrĩo ĩgĩtũrĩte kuĩte mĩrigo ĩtaramĩteithia karĩ kĩgĩkuaga mĩrigo nĩ bunda mũndũ waigua niĩ ngĩta mũndũ ũndũ ũngĩ niĩ umetaga bunda tondũ nĩ akuĩte mĩrigo ĩni ĩmwe ndĩramũteithia nginya mĩrigo yene kwanza rĩu kinya mũtiũ-waine akuire kuria ekire atia ndũngĩcenjia kuria no ngĩkĩona I live my life na ndirĩ kĩndũ ngĩciriria itonaga ingĩenda kĩu ũreciria no hote kuona menye ũikarania nani akongomaga kanua gaku tumia ndarenja tini ndaigire nĩ wake arutara akorongomaga kanua gaku tumia kanua bude no ndarenja ndũĩ reke brother gũtirĩ mũndũ ũikaraga maica mega ta mũndũ ũĩ no nĩ anyarirĩka mũno to kwĩ maũndũ magũturaga no ndwenda kwĩ involve namo nĩguo no nĩ magũtura mũno nĩ magũtura na ũkaigua waturwo tau ndĩ mũture mũno Saimo nĩkĩ tondũ korwo mwanake ũratuĩka nĩ aratemengire mũirĩtu wake na aramũthecanga na kahiũ korwo hatirarĩ CCTV mwanake ũcio angĩoherwo attempting murder angĩohwo mai no rĩu rĩ CCTV rĩ ĩronania wothe mũhiki ũcio arambĩte kũmwĩka by the way no gũtirĩ mũndũ ũrarĩria boy child ona kaũndũ kau ona gũtirĩ mũndũ ũrarĩria nginya jaji ũrĩa ũgatua cira ũcio akorwo nĩ mũndũrũme araũtua nĩgetha akomage na ũrĩa ũtarĩ na twara wenda ũrĩa ciana arũme igana mekĩrĩa me kamĩtĩ na Naivasha prison for nothing na atumia ao magwatagwo nĩ andũ acio majaji macio na makompiuta mau metagwo makompiuta kana metagwo moderator kana metagwo atena na macio marũya mau nĩo marakũhũthĩrĩra mũka ũkahihinywo meni nginya ũkarutĩra mai matũ mai nginya mai me thĩinĩ waku makarigwo mo mekumĩra kũ makoimĩra matũ makaga njĩra. Sometimes I pity boy child. By the way, I pity boy child. Ndakoragwo na mumwarĩrĩria. Ndari mwarĩrĩria. Ndari ona mũndũ mũkorera ona ikwenda vara. Ndarakuona tondũ wa gũkwarĩrĩria. Arakuona nĩgetha ekere straw tũrima tuothe tũrĩa wĩna tuo. Onge. Ndagwĩkĩra straw tũrima tuothe. Acoke anyitanĩrie straw icio. Onge rĩmwe tu. Ũthia ono. Kai. Thia ohana zuzu vara. Boy child yaga mũndũ wa kũmũruta na kũmũthomithia. Yeah, they are going to suffer. Most of them are rotting in jails today. For nothing. For nothing. They have done nothing. Na jaji ũrĩa ũramũtuĩra arariganĩrwo watho ũcio aratuĩra mũndũ ũcio naguo akĩmenyaga maharĩ erĩ watho ũcio no ũmũtuĩre onake. Onake no ũmũtuĩre. Nĩguo. No nĩ mũthigari haha akĩũraga mũndũ na akamũikia ibuba na agacoka akaigĩrĩra mũbungo wĩ kũu atĩ nĩwe waruta wĩra ũcio. If it were not God's intervention. Nĩguo. Mwanake ũcio nĩwe ũngĩohirwo. Mũthĩ nĩ mũthigari wohetwo maica agana agatuĩrwo agakĩrĩa death. Nĩguo. Kei tuikare maica rekei tutige gũthũkia thĩ ĩno Ngai atũheire. This is our heaven. Nĩguo. Yeah. This is our heaven. Na nikio tukaga let your kingdom come. Let your kingdom come, Lord. Here. Let your will be done on earth exactly as it is done in heaven. Nĩguo. I want to make this world heaven for my children and my children's children. Nĩguo. But how am I going to do it alone? Ndũngĩhota. How am I going to ona ingĩenda gũtuĩka genuine biũ rĩ? Gũkĩingĩrio thĩna-inĩ nĩ tamaa yakwa. Nĩ ma. Kaĩ mbeca ici iracokio nĩ kanitha iracokagio nĩkĩ? Ithe matiracokagia moete. Nĩ moete. Mambĩte kuoya nĩkĩ? Akorwo thamiri yao ĩ muoyo. Nĩ tamaa. Tia gũtũma ndũkahutie kĩgunyũ kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wakwa. Tondũ gĩokĩra. Tondũ kwaria. Gĩokĩra nĩ ngwaria brother. Nĩ ngwaria. Nĩ ndũngĩ impress atĩ no wacokia mbia. Woete ciake. Nĩ tamaa warĩ na. Nĩ gũkorwo na thamiri nguo. Oh. Your conscience is dead. Okay. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa wona nĩ gwathũka. Rĩu ũrenda kwĩruta ho. Na gũtathũkĩte ndũracokagia. Na ũreruta ho meciria-inĩ ma the illiterate people. The ray.
the ray person kuga untrained person as far as that institution is concerned. Where is our country heading to? Bururi biturorete kurathiko. I don't know. Ndugithondeke haku nigetha we na Ngai mukoragwo ho aguthondekere walls. Okay. Yeah. Urikaraga in your own heaven. Yeah. Where? No nare hothe uikarite. You can make that praise your ruler. Okay. Yeah. Yeah. Gutira makania ni ha. You can make your own house your own ruler. Na thayo. Thayo muingi uhete ciana ciaku. Presence yaku muciiri netie gutuika so demonic. Ate waigira. Kinya na mutumia na waku ndangithuria. Ke mundu hure ndore. Nikyo na manyamu macio marurumie. Marurume. Yeah. Pua. What's up, man? Uigite na guoya taki. Uigite mutumia wa mwikirire heho akoragwo akehahu kahingo ciothe. Koragwo hana guthie bata. Maundu mothe kumucia meka atari bata arathie. Uri wathi bata we mukure wonera mundu athiaga. We kujanĩtie nginya ndĩrageria ukunika na nyunjuri na guoko. No gitara gatagate ga guoko gwaku na haria mai mariumira hena nguo hena kamithi hena baika hena thuruari no igirire hau. Kanjira uturite muciĩ na ni gwaku ni kuhika wahikire. Nduri hindi uka enjoy. Tatumia makeina firirinda don't enjoy. Make your children and your wife free reader in your house in your presence. Kumahe thayo tu. Niguo. Yeah. Just give them peace. Hatiri undu ungi urabata. Ona matakire kindu kingi marenda. Ni to ria bururi witu wa Kenya tutirenda ithuĩ na tukumenya president no kana no gatuika. Turenda peace and good environment to work. Ithuĩ ni tuwe kuruta wira. Very true. Yeah. Kwanza Mugikuyu kwanza ni ari thayo muno. Niguo uguo ni. Gikomaga gwa Gikuyu. Ngai akomaga gwa Gikuyu. Ai. Ngai ndagikomaga gwa Kabira. Ndoigua nginya tuinaga nyumba cia nduriri ciothe ikamemendwo na ihiga. Ora ithu tukiri nduriri. Acha ithu tiri nduriri. Ithu turi ya Gikuyu. That was just by the way. I know. You get me, man? And that is so deep. It's so deep. Mundu uri aratwirorera angeoya undu ucio positively. Niguo. It's so deep. No angeoya negatively. It's so demonic. Niguo. So it depends with how you are going to take our talks today. Very true. Yeah. No ni ndaigua ya twaria maundu mega muno. Maundu meno rito yani. Ora githaka bra. Utiri mundu ungimaria thina wa thi. No. Is only man Kush. Niguo. Kio gwendete. Thank you very much. Ora turikie? Ni twakirikia. Ai. Ndorie producer. Ndomurie uyu haha. Ndomurie. Ahete ugende twarikia. Mungiumania nake. Kago ka ujote. Ndikire mwaki wako hiya bebe wigithagi. Thank you muno Bishop. Thank you muno. No aragia maundu ma. Taru video no guthi ndemirorere yothe. Tugurigo kwambia kuload wega. Maundu maria twaria na ni ndakenio muno ni conversation iyo. Na nginya ni undu wa gwitikira guka guku. Ngai akurathime muno. Asante sana. Na wewe muciari ni njui no waigua ria weru. Mwana waku no akiheo between 1 to between 6 nimekucokera 1 to 6 ni ukugite yuma na uru no kumaririkania no kwade mariganiro. Anyway, thank you muno. Namba ya Bishop ni 0723 905852 0723 905852 na ritwa yumaga Paul Waweru ndumira kedo magai ndumira kedo tia kwenda cha mteremko. Cha mteremko is very costly. Okay. At least on tu uma kanitho hothe. Kana ukiuma art uguthiite kwirorera art show National Theatre ndungikiriha gate pass. Wow. Wenda kuya maundu ma mothe na tuhunikete tondu thimu ne yaku. Okay. Takamone na to. Thank you muno. God bless you so much. Thank you guys. Na kedo by the way. Tobira Bishop kedo. Amen. Thank you.
Shamba ni Title Golden Dreams Land and Properties Limited. Kabuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũheani wa title deed. Wĩkũngũĩra mĩaka ĩna ya wendia no ũheani wa title deed. Tũragwĩtĩra Matu Baraka Gardens Phase 4. Dakika 5 tu kuma Matu Town nekomeire barabara ya aremi ya Kivandini Masinga bypass. Nĩ buroti cia 50 by 100 naguo thogora nĩ ciringi 350 cash na ciringi 450 wagũra na installments. Kuona buroti ici nĩ o mũthenya. Waranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0727 004455 kana 0743 422222. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.